Good. Thirikari nĩrĩkĩtie kuongerera igoti rĩa maguta na ciringi 7 harĩ lita ya betũrũ na dithũrũ. Karibu tumureke ciĩgiĩ maumĩrĩra ma nyongerera ĩno harĩ wonjoria wa bũrũri. Ngwĩraga The Investor 001 Ng'ang'a wa Njoroge nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya wonjoria na ũthundũri. Karibuni. Kenya ingĩ matikoragwo na ũtaũku wĩgiĩ igoti rĩrĩ rĩa gũthaitĩra mĩako ya mabarabara. Ndagĩtarĩ Stephen Gachie haha agĩthathaũra kĩhumo na wĩigĩrĩrĩki wa kĩgĩna kĩrĩa kĩũnganagio kuma kũrĩ igoti rĩrĩ. Nĩ igoti no tofauti kana difference nĩ atĩ levy nĩ kuga mbeca icio nĩ ciĩkĩtwo ring fenced, no ihũthĩrire wĩra wa gũthondeka barabara kana ku maintain barabara. Kono ririkane tene nĩ kwarĩ kĩndũ gĩtagwo road license. O mũndũ wothe warĩ ngari nĩ agataga road license o mwaka. No thirikari ya Kibaki ĩkĩeheria road license, ĩkĩmĩcenjia ĩgĩtuĩka road maintenance levy. Atĩ gĩcunjĩ kĩa mbeca wanyue betũrũ ciringi 18 currently ithiaga harĩ levy ĩyo, ĩkaneo rũhonge rwa Kenya nĩgetha tulipe barabara na gwaka barabara. Right. Ndagĩtarĩ, mũthia wa ũhoro nĩ tũronire thirikari yongerera igoti rĩrĩ na ciringi 7 kuma ciringi 18 gũthiĩ ciringi 25. Nĩ tuonete maugĩte atĩ ona rĩtikuongererwo, mawoni ma mũingĩ andũ maugĩte matikũrĩenda, but by the end of the day tũra rũhonge rwa kũramata thũgũri ya wendia wa maguta rwa EPRA rwagathĩka ciringi icio 7. Na njĩra hũthũ nĩ kuga atĩa harĩ mũgũri wa maguta niĩ nawe no ciongĩ? Itanya ya thirikari nĩ kũndandũra kĩhondo kĩa road maintenance levy. However, nĩ kuga mbeca nyingĩ nĩ ikuoneka kuma maguta-inĩ, no nayo nĩ tũragia impact nĩkĩ. Hingo ciothe maguta marĩ kũhaica nĩ kũgĩa na ĩrĩa tũgĩtaga the knock effect harĩ production, harĩ ũhoro thogora wa ũkui na ũkinyanĩria, thogora wa thitima, tondũ nĩ tũrĩgĩa na kĩrĩa tũgĩtaga fuel adjustment levy. Koguo the economy no ĩkũhotomio tondũ thogora nĩ ũgũthiĩ na igũrũ. However, harĩ na conversation atĩ wongerera hatirĩ na impact harĩ thogora wa maguta. Ndigwĩciria nĩ correct, tondũ no ĩkorirwo Kenya twĩtĩkĩtie thogora wa maguta ndũrĩcenjagia, ũrĩkoragwo ũrĩ o igũrũ, kana nĩ kuga harĩa tũrĩ ona betũrũ kana mathogora ma global oil price ĩngĩcenjia matingĩhaica. Koguo ciringi 7 no irĩtũma maguta mahaice, na in fact the conversation is maguta mangĩragũire na ciringi 8. President nĩ akoretwo agĩtetera mũno na koiga thogora wa maguta ndũkuongerereka, ndũkuaffect economy, na nĩ ũnjĩraga kaũndũ gothe kanahanĩka ga kuongerera thogora wa kĩndũ kana igoti rĩa kĩndũ nĩ karĩ effect. Hihi no nyende ũtarĩrie andũ aitũ effect kana moimĩrĩra ma kũgathĩkĩrwo igoti rĩrĩ la ciringi makĩrĩ na ciringi 7 harĩ maguta, hihi nĩ rĩrĩkũ? The effect already ĩho, tondũ thogora ndũnacenjia. Na tondũ thogora ndũnacenjia, koguo mathogora hihi ũgĩthiĩ na matatũ no rĩrĩha bus fare ũrarĩhaga. Ti kuga tondũ thirikari kana thogora kana rũhonge rwa thirikari rũrĩa rumaga na bei ya maguta nĩ rũra balance ile. Marakiuga maguta nĩ magwa na ciringi 1. However, maragũi na ciringi 1 nĩgetha bei ĩyo ĩmanĩnjwo. No in actual fact maguta marabata gũtirĩ ũngĩongerera thogora wa kĩndũ no korwo hatirĩ na option ya kũgwa. Meaning to sustain the cost at the level ĩrĩa tũrĩ. No korwo thogora wa maguta nĩ korwo the 7 shillings itinoka into effect on the cost ya maguta. Nĩ kuga thitima nĩ ĩngĩragũire, thogora wa ũkui nĩ ũkinyĩre nĩ ũngĩragũire, cost of production nĩ ũngĩragũire,
na maũndũ mangĩ. Gen Z ndĩrathi mĩrũrũngano tũkona nĩ yacina mabarabara o maya thirikari ĩroiga atĩ nĩkĩo kĩratũma yongerere ciringi ici 7 nĩgetha ĩhote kũmathondeka. Hihi haha ndĩrona ta tũreyongerera mũrigo o ithuĩ arĩa tũrakaya atĩ thirikari nĩ ĩtũkuithĩtie mũrigo mũnene. In fact, is an effect ya economy. Atĩ o mũthenya nĩ tũrate makĩria ya bilioni 5. Then ũngĩrora cost ya the infrastructure project ĩ goro mũno. Koguo ona twacina no magoti maitũ magoka kũripea. Koguo meaning then no tuge ũrĩa mũthũga ugaga we are shooting ourselves on the foot. Koguo kinya rĩrĩa andũ mena right ya kwandamana. However, nĩ makwenda mamenye atĩ maandamana mathũkia kĩndũ no tũrĩ andũ marĩ cukuru mũngĩacinia cukuru mũciari no wacoka mũhuko. Koguo nĩ analogy ndĩrahũthĩra kũripea kĩrĩa mwathũkia. Koguo Kenyans kinyana kena iretu Gen Z magoma mathũkia kĩndũ the taxpayer no we ũkĩbeaga the burden. Asante sana daktari.